niä ndä thayå Kairå ndä ndeithätio nä mwene Nyaga kuma Rĩrĩgana na nĩkĩo nĩ ndĩroiga nĩ ngatho cia mwanya niĩ mũthikĩrĩria ona mwĩroreri kwenda kuoya kanya gaka njokerie Mũrungu mwene Nyaga ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka ga gũka na nĩgetha tũtuĩke kũramata rũrĩrĩ rũrũ rwitũ na njuge ti ũndũ wa o mũhaka nĩ kaũndũ koete hinya wa Ngai nĩgetha tũkinyanĩrie mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩ mbere yaku njĩtagwo Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu niĩ ndĩ mũithie geni wa mbarĩ ya Njano na ndĩ mũihwa na ambũria mbarĩ ya Mburu niĩ ndĩ wa Mwangi ngagĩciarwo nĩ Irũngũ na njiarĩirwo kũrĩa Rari Gatamaiyũ ga thamaki kwa mbarĩ ya Ngecũ no ndĩkĩrĩ mũtũri wa Kĩambu kũu nĩkuo ndĩ na kĩmamo niĩ ndĩ mũramati wa kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ na nĩ thayũ nĩ thayũ mũno makĩria nĩ tondũ twagĩkinya thĩinĩ wa njũng'wa ici cia rũrĩrĩ nĩgetha makĩigue kĩrĩra haha nĩho tũkaga nĩgetha twĩmenye na Ngai witũ atũheire njũng'wa ici tũgokaga haha ũguo tũkemenyera ho na andũ arĩa matũrorĩire makemenya nĩguo na ngũyũ mũthĩ tũgoka gũcokia ciũria no ũrĩa ndona wĩbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ no nginya twambe tũrike harĩa kĩrĩra-inĩ kĩa rũthiomi nĩguo na wamũkĩre ngeithi cia andũ aingĩ mũno erorĩre itũ aingĩ mũno makĩria icemanagia nao ũguo na magakĩnjĩra wathiĩ ũgeithie mũithie geni ũgeithie no mwĩre Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ atũrutĩte handũ ndageithĩka mũno Kairũ ũngĩririkana gĩkĩ nĩ kĩrĩko twarĩkanire na rũrĩrĩ tũkĩamba mwaka na tũgĩkiuga tũkĩhĩtiriha mwaka ũcio ũrathirire nĩ tũigĩte nĩ tũkũingĩra mwaka ũyũ na rũthiomi uririkane thĩinĩ wa itugĩ ithatũ cia rũrĩrĩ kana cia riko kana cia Mũgĩkũyũ nĩ tũkoragwo na ũndũire nĩ tũrĩ na ũngai nĩ tũrĩ na rũthiomi o ũrĩa tũkoragwo tũgĩkiuga nĩ harĩ na mũthuri na mũtumia na mwana na nĩ hinya mũno mũkorwo nĩ mũgwĩka maũndũ manyu ma ũndũire mũgĩkorwo mũtigũkũrana rũthiomi tondũ ũrĩtagio gĩkĩ na ndũĩ kĩu nĩkĩ na thĩinĩ wa ũtungata ũguo nĩguo ndũnganĩte naguo atĩ nĩ ũrera mũndũ thiĩ mwĩke ũũ thiĩ mũtware gĩkĩ ndoĩ kĩu nĩkĩ rĩu nĩ wona rũthiomi ũguo nĩguo rũhana wona mwatua kũhoya hĩndĩ ya mũrathathaia rũthiomi rũrĩa mũrahũthĩra ona mũndũ ndĩrataũkwo nĩ atĩa mũreka ũndũ ũcio ũgatwĩra twambe tũcoke rũthiomi-inĩ na wona twamba kĩambĩro kĩega kĩa rũthiomi-rĩ rĩu nĩ tũkũhota gũthiĩ ona ithuĩ tũgĩkenagĩra ũndũ ũyũ ũngĩ hĩndĩ ya tũkũwĩka na koguo tũngĩtiga rũthiomi na thutha tũtingĩhota gũthiĩ na mbere nĩ ngatho mũno makĩria na ndĩrona nĩ ũtũreheire nĩ ndĩraririkana nĩ watwĩrire nĩ ũgũka gũtuonia ira na tuona ira nĩkĩ andũ aingĩ matikĩũĩ ira nĩ wagĩkorwo ndakĩrĩona ona ndarĩikia mũhuko rĩakua rĩkorwo rĩ kanyamũ nĩ rĩũmbĩtwo wega na ona ndakinya hau nĩ ngũtarĩria nĩguo na njuge ti mũtugo wakwa gũkorwo ndĩ na ibuku na karamu no ndĩkĩrĩ na maratathi ndĩ namo haha na ndakĩandĩka haha ũguo o ndĩgĩetereire kahora kamũiria ndagĩka ciakwa cigĩkinyĩte na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga ikinya rĩa mbere mũndũ ũgwĩtwo Kairũ ingĩenda twambe twĩyũrie thĩinĩ na nĩkĩo njũkire na gĩcuthĩ gĩkĩ tondũ ndikĩiga mũthĩgi thĩ na rĩu ndingĩhota kũrutana ndĩ na mũthĩgi rĩu no mũhaka njethe kĩndũ kĩngĩ kũringana na kĩrĩa twĩtaga alphabets cia gĩthũngũ icio ticio tũkoragwo nacio thĩinĩ wa Gĩkũyũ na nĩ wega mũndũ ũgwĩtwo Kairũ tũrũthĩrĩrie maũndũ mamwe tũkoragwo namo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ kwa mũhiano ũngĩra mũndũ na andũ aitũ a mohoro nĩ wega mũndũ agĩkũrane tondũ ũguo nĩguo tũkoragwo nĩo mandĩkaga ũngĩra mũndũ atĩ araria ũhoro wa Macharia amwandĩkaga Macharia akamwandĩka Macharia toguo ũrona mwĩroreri akamwandĩka Macharia thĩinĩ wa Gĩkũyũ ndũtukanagia C na H rĩu tirio rĩtwa rĩrĩa rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩho rĩtwa rĩa Macharia rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩandĩkwo Macharia rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩandĩkwo ũguo Macharia rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩandĩkwo ũguo rĩtwa rĩrĩ rĩandĩkĩtwo Macharia
ritibatie uko rikiandikwo guo ribatie uko rikiandikwo macharia niki tareke twambe tuke thiini wa alphabets ici tukoragwo nacio cia githungu ici ni ndemwa iria nene ici ni ndemwa iria nini thiini wa gikuyu ni tukoragwo twina letter A B C D E no tutire F gikuyu-ini gutire kiugo orona kimwe gia gikuyu kiagire uko kina letter F haria hatamukikaga F haria hothe yes ni tukorwo na G H I J K tutire handu orona hamwe thiini wa gikuyu tukoragwo na L M N O P tutire P na tutire Q na tutire S tutire V tutire X na tutire Z thiini wa gikuyu ukiandika kiugo o giothe gia gikuyu ndungikira letter F ndungikira letter L ndungikira letter P Q S V X Z gutire handu orona hamwe hena ritwa ria gikuyu rikoragwo na ndemwa icio uguo haria hothe ugakora ugikira ndemwa iyo ukamenya no wagwa ruthiomi rwa gikuyu kwa muhiano andu no merwo mandike cukari ukona mekira S gutire kindu kia muthemba ta ucio handu hothe ugakora hena L ukamenya kiu tige gikuyu handu ha L tuhuthagira R haria hothe heo maritwa ma gikuyu matamukagwo ugitamuka utamukaga na A E I E O U O ici urona haha uguo ici nicio itamukaga maritwa ma gikuyu na maritwa maingi muno ma gikuyu ri ni mathukie uguo mahuana muthenya wa umuthi kwa muhiano tareke twandike ritwa kiarie ki arie riu ritwa kiarie ribatie uko rikiandikwo guo kiarie no ukoraga riandikitwo kiarie kana double I nona aga gwika uguo agekira double I giki ni kiarie na mararĩrĩria uhoro wa muthuri mwarie na mararĩrĩria uhoro wa Ngai na warie wake etanĩtio na mundu no wona twaria uhoro wa kiarie turaria uhoro wa ndeto ciarĩtio ndeto cia kiundu kiu ni kiarĩtio yes kiundu kiu ni kiarie koguo mundu etwo kiarie handu ha gwitwo kiarie dikanona uguo tuthiaga tugiteaga ruthiomi rwitu rwa gikuyu o kahora kwa muhiano ritwa uthaya ugakora rietwo othaya ritwa riri ni undu wa magegania muno kuona nginya ona thirikari ikagira maundu mao ikauga othaya uria mururiri aratamuka niguo arenda kwandika niguo turandika no ritwa ria uthaya ni riu he ritwa ringi ria kumakania muno mundu gwitwo Kairo ritwa Nyeri yetirwo Nyeri riri nirio ritwa ria Nyeri na riumanite na menyeri ni miraji mai mau marahena henia nyeki-ini riua rioka nirio kihumo ria ritwa riri no riu getwo Nyeri ate ungiurio kihumo kia ritwa riri ndungiuga ndikaniro no ria ruriri rwitu turathie tugiteaga na riu ruthiomi ruru rwitu rukoragwo rwina maundu maingi muno mahithanie uguo wona wagarura leta imwe tu ukagarurania maundu mau mange mothe kwa muhiano ritwa Meru na ritwa Meru nona Meru na Meru ni marigo Meru dikanona Meru ni marigo uguo twandikaga kuria Meru tukaria uhoro wa marigo na ona ukiandika na githungu kana githweri ri ndwagiririo gucenjia ona kuringana na utauri kana kuringana na mutaratara wa githungu
ona noguo nginya Gikuyu noun ndigarurukaga uguo ritwa riri ria Meru ritiagire gucenjia rikiandikwo hakana ha o rikiandikwo hakana riu twerwo tuthie Meru twerwo tuthie Meru ndikana nyitara ndenda ko no ngithie rituru riethwo niki ritingioneka kiu niki uguo ruthiomi ruru rwitu ruthiaga tugiteaga indo kahora kwa muhiano ritwa no rikorwo ri rimwe na rina meaning nyingi muno uguo ritwa riu riarega kubashirirwo ri meaning imwe ni kura ikura kwa muhiano ni kindu gigwitwo ira kwa muhiano twatue kwaria uhoro wa ira na nigwiciria mwiroreri wakwa ni urona kiugo ira nitugaga ni ndiraira maitho uguo hinde ndirarora uguo tariu hinde ndirakurora ni ndiraira maitho ngirora kamera ni ndiraira maitho ni tondu wa utheri wa ngirobu ici cihaha kuu nikuo gwitagwo kuira maitho kuira kuu kungi kana ira riu ringi turari uhoro wario ni ira which is yesterday ate ira ndiratindire na Ikuru uraria uhoro wa ira yes no uge Kamau kana Kairu ni aira irio iria aheo kuguo irio icio we ndanona te kuhuna ashira kuu ni kuira irio na meaning no writing ni the same meaning ni tofauti no kiugo no kiria kimwe ira kiu kingi ni kindu gitagwo kuira ngoro nona ate ndanyuaga cai kau ndaira ngoro no haria no writing is the same spelling ni kuira ira ngoro ira riu ringi ni riri ria tiri nona na ira ria tiri ri ni wega muno andu makurane ate ira andu meciragia ira ni barafu kuria kirima iguru ona mona weru meciragia ira ni barafu aca ira ti barafu ira ni tiri na tiri u ukoragwo wina giko nikio twitaga impurities no wona watherukio tondu hakire na process ya gutheria ira ri ukeruha shua ngwicira riu we mwiroreri ni urerorera ni urona na kiu nikio taruthiriria haha wone ni kindu kiraitika ta tiri riu ni rio ira na ni kindu githeru ira riri ni rio ingihutia na rio uguo ni nguoneka ni ndehutia na ira ingihutia moko makwa uguo ni nguoneka ni ndehutio ni ira uguo riu ni rio ira na ira ri ni rio riragwo ni ngugira ira ciana cione gia kwihaka kaundu kara gakorwo gekamagania na ira ri ira ritirabatara guthambio ira rirabatara tu wihutie uguo na ni ngwiciria Sifuna ni egwika uguo ni getha eroreri merorere wona weka uguo ira riu riothe rikaingira thiini waku riingira thiini waku ukenota uguo ira ni ria gwitheria kaundu kara kamagania muno thiini wa uhoro wa ira Kairu thiini wa the othe uria igana gutire handu hangi hoimaga ira hoimaga tiri uyu otiga Kirinyaga uguo tiga Gikuyu tu wahetwa ira gutire handu hangi na kuguo muthungu hindi ri okire guku ri akioya ira tondu ni onire rikihuthirwo muno na ni wega kuga ati ni kuri indo igiri cia huthagirwo muno Gikuyu-ini na ciumaga miico iri kindu kia mbere ni ira na keimaga kuria mwena wa Rware ni Nyeri na ni tuguka tukinye tuone Rware ni kuga ni kundu kwarie muno gwa kureithirio mahiu nikio tureta Rware nikio kuria Nyeri kwari na yani na ng'undu njarie muno cia kureithiria mahiu nikio kuretwo Rware na nima ona ungithie kuria mwena wa Kieni ni ukuona kwina ndware njarie muno cia kureithia tiga Rware tu kungiumire ira gutire handu hangi na tondu ni rirendekana kabeteri guku Karurari tondu nario ritwa kabeteri umete gwi kabaete uguo riguka andu aria merware na aria me Karura ni marabatara
ira koguo aria mekuria matiguka nginya guku andu ametumire nio mekurehe ira riuke kabete nao gwi kindu kingi gigwitwo igata riu na ri andu akabete na ri kuma kuria guo kabi kuria kabi-ini magadi koguo na rio rikoywo kuma kou tondu na andu aria merware ni marabatara igata uguo andu aria maranyitithania andu aya ri ni andu arware andu ametumi nio marahura biashara eno ya kugira kiria magoka makanengerwo giki na magatwara kuria koguo guheanaga ngerekano yo yothe ngiuga uhoro wigie ira koguo ira ni riwikaine ati tuoho igana na twa ira ri muthenya uria nguka ni ngugeria guka nako gatega kuo nigetha koneke uria gakoragwo kohetwo kanyamu kaigana uguo ni koikaine ogo ni tunyamu 10 kana 20 ri tu tukuma mwate ni turamenyeka tukuma ki kana tugakiuma ndarwa na kuoguo kiu ni kiugo kimwe gikuite maundu maingi muno he kaundu kangi no tuge ati iguru ni ria ira meaning ati riu matu ni magaruruka matia utuika maria meru maira uiru uria jikanona ni ngatho ni tugucokereria ni ngatho muno makiria mureri witu nitocokereria o ringi ino ni tabarira iria twendete muno mitugo na unduire wa Mugikuyu na guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri udumwe na Njata FM twacokereria mutarani witu na nini ndakena muno tondu wa kuona ira na no akoro wa njira ati ira rikoretwo rihuthiritwo ni Gikuyu kuma tene na no nyende ona tukithii hau na mbere twakorwo twakinyia ira ati iguru ni ria ira riri watuonia na ndona rihana ta cokari Mugikuyu ahuthagira naki ahuthagira atia ira ni koragwo riria gutheria kana guthahura gutheria taru kwa muhiano angikorwo ni kindu toria tugaga taru kwa muhiano hindi ria riothe tukoretwo thiini wa kanitha ni uthiaga ukona ati ni kuri na mai metagwo mai ma baraka ni magutheria riu uguo niguo Mugikuyu atanoka kureherwo ati ni kuri mai mau ma baraka Gikuyu aturite atheretie na ira na ungiruthiriria thiini wa Biblia ni hakuotagwo hakerwo atiriri ati ono ngikorwo mehia maku matunihite ta gakaraku meria gakaraku ni ngagutheria uthere o ta ira uguo ni riri ni rio ira riria riheanagwo uhoro wario na nikio ndaiga njuge kwi andu mathomaga nginya Biblia hau no matire mamenya kuga uthere ta ira niki uguo ni kuga weru heshua ungiruthiriria ira riri ni rieru gukira iria ni rieru gukira iria na mundu ringi na ringi no ahetithanie ira na coka no coka na coka ni diatomite coka ungiuhihinya uguo ni ukuigua ndurakua na ihenya ta ira ni mumu ira ni ihuthu muno na muthungu ni athire gwika research ya ira uguo no agire bata ni agire tondu ni endire kumenya niki giki kihakagwo andu na wona athie gwika research agikora ira retire na kindu orona kimwe kingiguthukia ona ungicuna uguo ndiracuna hatire kindu kingiguthukia retire mucamo no ni arona mundu murwaru akahakwa ira agokira na kuguo akireta magic soil awita tiri wa kuringa ciama kana kiama uguo niguo kindu gigwitwo ira rihana no ni wega andu mataukirwo ateira ti barafu ire yonekaga kirima-ini ira ni tiri ni kuri hihi ruriri rungi guku bururi-ini uyu rihuthagira ira ndigwiciria orona hanini na utuika heani akirira tukiri aingĩ hino no ndigwiciria he handu orona hamwe tiga Gikuyu Embu na Meru mahuthagira ira ona mbere ni mahuthagira ira tondu tariu ithuĩ Gikuyu ni hindi Ngai aratututhureire aratumiriria mbeu ikuhota kugira ukoiga ira riu rihaririirio ni Mugikuyu miaka iria mingi ikoretwo ethiite tukoretwo tukigira ira kuma mwena wa Meru ni thayu
atugokinyetie ati iguru ni rĩaira kiugo kĩrĩa kĩmwe nĩ kĩrathekana ũguo nĩ tugaga atĩ igũrũ rĩirũ nona na igũrũ rĩrĩ rĩirũ nĩrĩo rĩtũmaga twarie ũhoro wa mũndũ ta Wanjirũ nona nĩ twari ũhoro wa Wĩirũ nĩ tondũ nyũngũ yaigĩrĩrwo riko yahĩa nĩ mwaki yaira nona na hĩndĩ ĩyo igũrũ narĩo riuma na matu marĩa mairũ matu marĩa makoragwo igũrũ mũno tugakiuga ũyũ nĩ Wanjirũ kumania na ũirũ wa nyũngũ nĩ wa matu kumania na ũirũ wa matu tukagĩa na rĩtwa Wanjirũ koguo rĩtwa rĩu nĩ rĩaciara nginya rĩtwa nĩkĩo etwo Wanjirũ nĩwe wa matu rĩu ngwĩciria nĩ waigua ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ira he kĩndũ kĩngĩ tũngĩaria ũhoro wakĩo gĩtagwo iria IRIA nona rĩu gĩkĩ nĩ iria tũngĩrũthĩrĩria iria andũ aingĩ mũno no tugire ciugo igĩrĩ no uma nĩ atĩ hĩndĩ tũraria ũhoro wa iria no twarie ũhoro wa kũiria ngoro niĩ ndĩaga mboco ikanjiria ngoro with the same spelling ũngĩandĩka sentence ĩyo atĩ ndĩaga mboco ikanjiria ngoro ũguo nĩ kuga ũrĩaga ngoro ĩkaigua ũru niĩ ndũnganaga na gĩtaũ ngaigua ndaira ngoro akanjiria ngoro kĩrĩa gĩkĩ kĩraheanwo nĩ gĩtaũ nĩ kĩnjiragia ngoro nona kuo tũraria ũhoro wa kũiria na haha nĩho tugaga atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrĩ kĩiria kĩa ngoro nona nĩ mũndũ wĩ thĩna wa ngoro yake nĩkĩo twaragia ũhoro wa kĩiria kĩa ngoro na nĩtwaragia ũhoro wa iria rĩa ng'ombe iria rĩa ng'ombe nĩ iria imata nĩ iria rĩa gũkamwo rĩa mwĩtha ũguo na nĩ twaragia ũhoro wa iria tũkĩaria ũhoro wa iria ta rĩa Indian Ocean iria ta rĩa Indian Ocean kana iria rĩa Atlantic nĩ tũkaria ũhoro warĩo na no tũkwĩre mbica ĩyo nĩ njerũ mũno mĩirie iria mbica ĩyo so ũrĩa ũratamũka ciugo iria ũguo ihuana rĩ nĩcio irakũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa mũndũ ũrĩa arenda kuga no angĩrwo andĩke ũguo arenda kuga rĩ o ũrĩa mũndũ andĩkĩte spelling cia iria rĩ noguo ekwandĩka spelling hĩndĩ ũramwĩra atĩ mbica ĩyo nĩ ĩrahenia mũno mĩirie koguo rĩu ũngĩrũthĩrĩria rũthiomi rũrũ rwitũ rũngĩaga gũteo no tũhote gũkinyũkia makinya maingĩ na tũhote gũkorwo tũkĩrũnengera njiarwa icio i hau na nĩ wega gũkũrana atĩ nĩ tũrĩ na arimũ kana arutani mangĩhota kũrutana rũthiomi rũrũ na njĩra njega mũno tiga nĩ kanya kau andũ maraga kũheo kaũndũ kau kangĩ ingĩenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gũtunga ĩno nĩyo spelling ya kiugo gũtunga mwĩroreri gũtunga tarĩ kwa mũhiano no tuge gũtunga matathi ũguo rĩu nĩ kuga nĩ akoherwo matathi marĩa arutwo ngathĩ yake ya gũkorwo mũthuri wa kĩama gĩa gatatũ kana kĩama gĩa kerĩ ambarario athiĩ atuĩke mũthuri wa matathi rĩu igongona rĩu rĩake rĩa kuoherwo matathi nĩrĩo rĩtagwo rĩa gũtunga matathi na no tũtamũke rĩrĩa nguga atĩ ndĩrenda gũthiĩ njikare thĩ ndunge rwĩmbo rĩu nĩkĩo gĩatũma tuge gũtunga gwa kerĩ nĩ kwa rwĩmbo no ũtunge rwĩmbo no ũtunge maheni ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ ndeto icio ti ciama nĩ cia gwetherera nĩkĩo iretwo gũtunga nĩ twaerewana kumanagia na hau no twarie ũhoro wa gũtunga ũta kũgonya mũtĩ ũrĩa nĩgetha wohe rũrigi-rĩ kũu nakuo no gũtunga tũrĩa tugaga atĩ nĩ atunga mũtego nĩ atunga ũta ndikanona thĩinĩ wa na nĩkĩo arĩ wega andũ gũkũrana gĩthweri na gĩkũyũ nĩ ikuhanĩrĩirie mũno tondũ wona watua kũheana karũgano karĩa twandĩkaga na gĩthweri tũgeta insha nĩ tũgetaga mtungo ũraheana karũgano tarĩ kama no nĩ rũgano ũrathondeka nĩkĩo twaria ũhoro wa gũtunga maheni
nona kana gutunga rwimbo kuu ni kuo gwetagwo gutunga na bebe yatherukio iretwo mutungo niki iretwo mutungo niki ni toro ni yagarurwo ni yagarurwo uria yuma hindi iria yuma bebe njithi riu ni heu ni kugarurwo yagarurwo yatuika mutungo na bebe ya mutungo ona itherukagio na mafuto na mahuti mayo mahuti mayo ni metagwo mafuto riu iyo ni weretwo mutungo nona ku ni kindu kihingiririe na kimucamo wake ngurani na githeri na ngurani ya kuhihia ikagarurwo igatuika undu ungi ngio turari uhoro wa mutungo dika ne turari uhoro ucio he kindu kingi haha tondu he ciugo cigana ona ingienda tuthome cingikinyoro cigana ona he kindu gitagwo ita kana ita ita hindi ria tukuhuthira kiugo kiu ri no njire Kairo taita wafura uguo ndirenda kumwira atia ndirakwira umunyonge umuhihinye ngingo urongoreirie kumuraga kuu ni guita umuite ngingo no ukorwo wina mai ngwire ita mai mau no hare hamwe na steering no iri emwe ita mai mau nona ona no uria irio iguite with the same spelling ate Kairo ne aitwo ne irio ni kigia guita ita ni kigia guita ne irio ciajita na kumanagia na hau ni twaragia uhoro wa bara toria twaragia haria haitu mwena wa Kimende tukauga kirima kiu gitagwo Kiriita tondu ita ni dudu ya bara with the same spelling yes ni ita ria bara kwa muhiano ni tugaga ati ita ria Gikuyu rigayanitio maita matatu ita ria Gikuyu rigayanitio maita matatu ita ria mbere rikoragwo riria Ngerewani hakagia Ngerewani ni aria anini aria ethi aria mahuana njoi ihenya ona ngimera mambate karima ni ihenya rigie haria ni ita ria Ngerewani tukagia na ita ria Murima ita ri gatagate-ini ti Ngerewani na ti ya methutha riu rigagituika ita ria Murima kana ria Murima kumanagira hau tukagia na ita ria Itungati riu ni ita ria Ikuriru aria mari thutha no oguo mari thutha niguo mari na umenyo muingi uguo turaririria uhoro wa ita na tukoiga ita rigaitwo no riu nona twaria uhoro wa ita no mundu ro kuiguite tukiuga uitwo ngingo ri tungitua kwandika tukuhuthira o kiugo kiria tungitua kuga tuite mai tukuhuthira o kiugo kiria kumanagia na hau na andikia mohoro ni mendete muno kwandika oguo ni maragia uhoro wa kindu gitagwo isha isha meaning ya kiugo isha ungiruthiriria isha ni tuga isha ikuhe uguo niguo makorwo makiuga makienda kwaririria uhoro wa kahinda gatari kuraya riu nirio tugaga isha ikuhe no twarie uhoro wa isha ringi tukiaririria uhoro wa kihumo kihumo tondu ni tugaga uyu ni mugaciko wa mbare ya Ishashiri uguo mundu ucio ni mugaciko na kihumo giake ni mundu gwitwo Shiri taru hinda twaragia uhoro wa Gema Gikuyu Embu na Meru ni tugaga ati moimire kwi mundu gwitwo Thagico kuma Ishagico uguo ni kuga aya ni andu moimite gwi kihumo kia mundu gwitwo Thagico kuguo isha ukikaigua isha ukamenya turaririria uhoro wa mundu kihumo
kiangania na kwerwo ni Aisha nyina yes ate ni andu moimite he nyina umwe kihumo kiao ni nyina umwe kaundu kau tondu turaririria ruthiomi nigetha rututeithagie Kairo ri no nyende kwamba kwaririria hanini uhoro wa kiugo kiu kia Aisha niki ni tondu ni turi muhiriga witagwo wa Aisha Kamuyu na kiugo giki kia Aisha Kamuyu ni kihuthiritwo uru ni tondu andu aingi makiraga mageciria ati muiretu o wothe uria waciarira kwao atari muhiku ati aciara ciana igutuika cia Aisha Kamuyu aca meaning ira ihaha mundu gwitwo Kairo ri tutingiuga uguo niki ni tondu ni twahota kuona kiugo Aisha kiugite kihumo kia uguo mundu wothe wagiriire gwitwo Muisha Kamuyu ri ni mundu ra wothe umanite na kihumo kia wa Muyu nona mundu uria utoimite kuma gwi kihimo kia wa Muyu ndangitwo Muisha Kamuyu tondu Aisha ni riratwira aumite ha na nikio gatuma wone ati kwina mundu witagwo ni Munjiru wa Icagaciro uguo ni kuonania ni maraririria uhoro wa kihumo giake kwe kuhuthira kiugo giki kia Aisha nigetha ritaririe kihumo kia mundu uriku kia mundu ucio uguo angikoni turateithio ni ruthiomi kana ni kirira kia ruthiomi kuma umuthi tutifatie gukorwo tukiuga ati muiretu aciarira mucie ati ciana ciake ni Aisha Kamuyu niki ni tondu ona gutuika giko kiria giekwo ni muiretu ucio kihuanaine ona kia wa Muyu uri hatire handu thiini wa urigicani wa thakame mahutania na wa Muyu niki ni tondu ni gitau ugukomete na nyina na gitau ni muithie geni uguo ri angoro ni hari thakame haha ri ni ha uithie geni na ni akoma na muiretu ucio na ni Munjiru uguo mwana uyu ri ni mwana wa mukomathi wa Anjiru na uria arafatara gwikwo arafatara akurwo na nituguka gwikiugo mukuri arafatara akurwo niguo kwa ithie geni acoke aheo muhiriga na mumukurire ekumukura na amucokie mucie amucokie na mucie kuria nyina aciaritwo uguo egukorwo ni mwana muciare ni Anjiru ni mwana muciare ni Ambui uguo mumukuri ni amucokia na mucie tondu ni amukura kuria guciaritwo amucokia naki na mucie uguo ri hindira mwana ucio wa mutumia ucio tanahika ari heo muhiriga ri ari heo muhiriga ni mamawe na ndari hindi ari korwo he handu ahutanetie na wa Muyu ni tondu we ti wa kihumo kia wa Muyu uguo ti Muisha Kamuyu ndari handu orona hamwe onanite na wa Muyu Dika ni thayo hau ni hega muno na taru he mundu rori atirire hana no wega twitu kiroraga ona ndumiriri ici tondu maracoka taru he mundu acoka hare hairia ori atirire to sa Nixon Buru wa ndugire ati twandikaga iria akandika iria nanyita ya iria ya Kenya ndike uria arenda kuga andika hau ri ya kana iria ri akori kiugo kiu kia iria riagiri kwandikwo atia na Gikuyu now tungiaririria uhoro wa iria nona tungiaririria uhoro wa iria riri rina wai no tuthire kwi iria riri ria mwambatha ria mai no wana twaririria uhoro wa riri no twaririria uhoro wa iria wa ng'ombe no ungiruthiriria haha ni wai ekira ya gukura na riri na riri ringi uguo wona wekira wai mundu wa ndugire toti wa ndugire ni wa ndugire kana wa ndugire nona na thiini wa Gikuyu Kairo ungiaga gwikira tunyamu tutu urona no muhaka urite meaning iri yagireire uguo ri tungiaria uhoro wa iria turari uhoro wa iria the ocean nona no wana twaririria uhoro wa iria riri umenye turari uhoro wa iria ria ng'ombe nona ambapo ngurani iria yekirwo niwe kuongerera wai na ni he kwagirie gwikirwo wai kana nigetha wona wekira nigetha urehe ngurani no hatikorwo ngurani no hatire na ngurani yo nene ndikanto gwithania na u ni
hinya wa rũthiomi atĩ wona wanyandĩkĩra wĩkĩre ĩno nĩ ngũmenya ũraria ũhoro wa rĩrĩa waga gwĩkĩra nĩ ndĩramenya ũraria ũhoro wa rĩa ũraria ũhoro wa rĩa ng'ombe nĩ thayũ nĩ acokete akauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo kũhũthĩra ndemwa igĩrĩ irũmanĩrĩire mũhiano tugaga rũĩ kana rũĩ rũĩ double kana rũĩ akoria rũciũ kana rũciũ kiugo gĩkĩ ũcio nĩ mũndũ wĩna bata mũno na rũthiomi tũtirĩ hĩndĩ tũngĩandĩka rũĩ ũũ wagire gũkorwo ũgĩkĩra tondũ mũgĩkũyũ he ciugo ahũthagĩra cia gwĩkĩra hinya na nĩ ngũhũthĩra kiugo njeri tore ũrugaga ũcũrũ harĩa kĩrigiti njeri wa ũcũrũ rũthiomi Kairũ nĩ rwega mũno rũngĩrũmĩrĩrwo njeri ĩno nĩyo gĩkĩ nĩkĩo gĩkũyũ double njeri tora twaria ũhoro wa rũĩ rũkorwo rwĩna double ĩno njeri ũũ nĩ mũndũ wa kwenjera njeri nona rĩu we ũreciria atĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩtwa rĩaku no rĩtwa rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩ rĩrĩ njeri nona no wona ũũ rĩ we wongagĩrĩra kangĩ silently no rĩtwa rĩu rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩ njeri yes na nĩnyonaga andũ angĩ mandĩkĩte na ũkona mũndũ andĩkĩte ta rĩu gũkũ gwitũ kwĩna thĩna wa maĩ wanyita maĩ agĩrĩirwo kwandĩka double kana single iyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩmwe maĩ haya rũthĩrĩria haha kwĩna maĩ maĩ na maĩ tareke tũrũthĩrĩrie ciugo ici cierĩ ũngĩrũthĩrĩria ciugo ici rĩ he kaũndũ ingĩkũmakia nako atĩ meaning ĩno ti ĩmwe na ĩno meaning ĩno ti ĩmwe na ĩno ũngĩtua mũndũ wa maĩ ndũngĩkĩra double a ũgwĩkĩra a wa maĩ no ndũngĩmwĩta wa maĩ no mwĩtire wa maĩ nona tondũ hena meaning ya gĩko na kĩndũ kĩo kĩene ũrĩa nĩ ũrĩa wendagia maĩ ũrĩa nĩ Kairũ wa maĩ na no twarie ũhoro wa maĩ tũtingĩmwĩta na twandĩke double a tũgwĩkĩra ĩno no twatua kwaria ũhoro wa maĩ kiugo gĩothe gĩa Gĩkũyũ ũgakora kĩna double a kana double letters gĩkoragwo gĩa gũ stress rũĩ mĩrũ njeri ũguo ĩyo nĩyo ĩkoragwo kũhũthĩka kwa rũthiomi rwa Gĩkũyũ ingĩkora mũndũ harĩa tiga gũthiĩ hau hena mai ma ng'ombe rĩu haha nĩ wahũthĩra kiugo kĩega tondũ ũranjĩra ũhoro wa kũhũthĩra rũthiomi rũrũ na nĩ ngũkuonia ũrĩa maita maingĩ twĩkaga mũndũ ũkwandĩkĩte maĩ agagwĩkĩra kanyamũ haha igũrũ rĩ agagwĩkĩra hau nake ũyũ ũngĩ ekwaragia ũhoro wa mai nake ndanekĩra ũngĩra andũ aingĩ mũno Kairũ makwandĩkĩre ũrĩa ũroiga ũngĩmaka ũgĩthoma ũkore ndũngĩhota kũmenya nĩ atĩa mũndũ ũcio arauga tondũ ndanekĩra tũnyamũ tũu nĩtuo tũtũmaga mũndũ ataũkwo nĩ rũthiomi rwa Gĩkũyũ na wona ndarũthĩrĩria ũguo na nĩkĩo rĩmwe ndutagĩra ngũbia andũ ta Ngũgũ wa Thiong'o rĩ rũthiomi rwa Gĩkũyũ rwagĩrĩirwo gũkorwo rũgĩthomwo literature thĩ ng'ima wagĩrĩirwo gũkorwo gĩthomo kĩruta literature thĩ ng'ima no ugĩte atĩ Gĩthũngũ no kĩo kĩngĩthomwo literature ta rũthĩrĩria wone ũrĩa rũthiomi rwa Gĩkũyũ na ndĩrawici na ĩkorwo mũndũ ta ndagĩtarĩ Karanja nĩ arerorera kĩrĩa ta gĩkĩ andũ arĩa me passion andũ arĩa me rwendo rũnene rwa rũthiomi rwao na ũndũire wao tondũ angĩkorwo rĩtwa rĩrĩ rĩa maĩ wona rĩaga gwĩkĩrwo hau rĩna meaning ĩngĩ tofauti ũngĩra mũndũ auge athome haha tathoma haha Kairũ nĩ mai nona na auma ekire mai no gũtirĩ hĩndĩ yes ũngĩrũthĩrĩria rĩu nĩ maũndũ nĩ magĩa ngũrani nĩguo maũndũ nĩ magĩa
maundu mau ni magia ngurani hahuana o toria ngugaga uhoro wa Nyeri na Nyeri na Nyeri nona Nyeri and Nyeri na mundu angirugama na mutwe tugani ekite Nyeri the same spelling ende areka muduru ri tugania no tutingiuga ni areka Nyeri mundu agitia menyeri agituika neikia menyeri ri eguko menyeri ino no ndengitho ni menyeri ndikanona uguo riri ni ritwa rimwe na nona rina kuinamania rina uguo waigua mai mau mirage hindi mundu ne ikia menyeri ya mata na yothe ina spelling imwe uguo ni kuga ruthiomi rwa Gikuyu ni rwarie muno na no rukorwo rwi na application ine na muno na ni rwega muno tukirithoma ni ngatho muno muroreri bitu muthiro thiomi tukuruthoma wega muno ni ndireruta undu ndireruta kaundu thiini wa ruthiomi rungamenya ni tuhitagie muno ria tukwandika maundu ni mogakora wandika ndunandika ndemwe yo ndunekira kang'ong'oiro kau kahau iguru mundu ungi agithoma ria wi ruthiomi eguthoma undu ungi ndeguthoma uguo we ukwendaga kuga ani thayo muno makiria ni ngatho ni gukorwo mutambo-ini ni tabarira ya mitugo na undire wa Mugikuyu tukaiguthie kuraihu tukuhuruka hanini turacokereria tuthii na mbere ngatho muno makiria ni twacokereria o ringi ino ni session ya Njata TV utheri wa ruriri undu mwena Njata FM na tuthiite wega tugithomaga githomo giki kia ruthiomi na ni ndaigua ruthiomi rwina cama muno na rwi cama muno tigane haria twakiruteire ona ni ukuigua wega ugitira kwandika na Gikuyu ugagikora ni uramenya urandika ukiugaga atia na twacokereria tugukoretwo twacokio ni kiuria hau ha hairia na tuma haisha Isha adaririkana ni he handu heragwo Waisha Kehiri no Waisha Keruti Isha hindi atwaririria uhoro wa kwirira tukoragwo tukiaria uhoro wa mundu areyuria uhoro wa haria thina wake woimeire uguo Isha ni riukaga hindi ya kwirira tugakiaria uyu wa Waisha Keriri noe Waisha Keruti uguo haria arutia kwirira kou hau noho ekurutia heragwo Waisha Keriri noe Waisha ti Waisha Kehiri aca Keriri noe Waisha Keruti uguo werira ni tondu wacokia maitho maku na thutha wona haria wehingicire riu haria wataukirwa ate haha niho hahingicire ri na nie ngeruta riu ri ona ni ndaruthiriria ruriri rwa Gikuyu no tuge atire ruriri rwa Gikuyu Waisha Keriri nowe Waisha Keruti riu ni tuhotete kuona haria twatereire na nikio gituma tuge ate mbugi ni yateire muriha uguo riu ni kwirira turerira haria twatereire ruthiomi rwitu haria twatereire unduire witu uguo riu twina kanya ga kwiruta na nigetha tucokerere tucoke magomano hau niho Isha rigugiukira mbere ya tuingirite kaundu kau kangi he haundu itangienda turiganirwo haha kirima kiria tuonaga kiharia tugitaga Kirinyaga na Mugikuyu ni mundu umwe wa ndurire iria iteaga ruthiomi rwao na ihenya muno ria Gikuyu kiugaga ati mugathe wa kuona uteaga wa mwene thiini wa Gikuyu niwe fiu waragia uhoro wake ati mugathe wa kuona uteaga wa mwene Nyekeru agiuka akorire agita kirima kiria Kirinyaga na hena meaning ya kiugo nyaga ona twathie na mbere nitukuona meaning ya kiugo giki nyaga na koguo agita Kirinyaga uguo ni kirima Kirinyaga agita Kirinyaga na koguo hindi ya muthungu okire ri muthungu ni endire kumenya kirima kiu gitagwo atia agikirwo ni aria makire ku gitagwo Kirinyaga na wona twazumirwo hau ni tukuona ati ageria gutamuka kiugo Kirinyaga ri akaremo agagita Kenya na Kenya ni meaning tofauti Kenya ni meaning tofauti na Kirinyaga no wona atua kwandika ri akandika orona Kenya
na ithuothe tugetikira gutuika ogua tutua tukagarura bururi witu wa Kirinyaga tukaweta Kenya no tungiurio Kenya ni ndu tutingiuga no tungiurio Kirinyaga ni tugutariria ati uyu ni bururi wa Kirinyaga na nikio kiratuma muthungu wonoka atua kwandika akawita the country of Kenya no ungiurio what is Kenya ndungihota gutariria what is Kenya o riria bururi wothe kuma Ngong'u nginya Garbatura twagiriire guothe mihaka yothe ya bururi witu twagiriire gukorwo tugitanio na kirima giki gia Kirinyaga oguo our country should be Kirinyaga not Kenya. Yes. Kenya ni muthungu hatamu. Kenya ni muthungu. Twarumirira uria arigwo twarumirira uri mucio wake. Yes. Gocia nirona uria ruthiomi na ruo rukoro ruhana. He kindu kingi tungiaria uhoro wake gitagwo haisha. You know, riu he kuhaisha. Haisha. Nungiruthiria ni ukuona he kuhaisha ngathi ati ogoro ni muthigari ri ni atika gutuika kofuru agituika inspector ahaisha ngathi madaraka auma mwalimu ahaisha atuika the deputy principal na the deputy principal ni atuo the principal ni ahaisha ngathi kuma hau kwaya gukorwo mundu gwitwo gitauna Kairo ri ni marenda guthie kuhaisha kirima gia Kirinyaga kuu ni kuo kwambata kirima kuu ni kuhaisha kirima kuma hau ri no twarie uhoro wa barathi nigetha igukue ukamihaisha mugongo kuna kuo no kuhaisha agikorwo ni ndegwa ikahaisha mori kuna kuo ni kuhaisha na ngwiciria ni urona mau ni maundu tofauti kuma hau no twarie uhoro wa kuhaisha gari dikaru nona kiugo kiria kuhaisha kina meaning ni hari kuhaiba onelu hau ni hotorora hau ni hotorora tondu wona twahuthira kiugo kuhaibari kuhabari riu ungithikiriria mundu ni uigua akiuga ni hamba ngathi niki kiekirwo hau twaria horo wa ha hatauga isha na haba nona gutire na meaning ya kiugo ba nona wiki no isha ena meaning oguo kuga ha isha araringithania urithikane ntwagea na meaning ya kiugo isha oguo hindi atwekira kiugo ha isha oguo ni kuga turamuringithania haria ri na haria oima no tungikira ha ba tutire na the correct meaning atire na the correct meaning ya ba iyo twekira no ha irekira position area ri in comparison na haria oima atire udagikaine no ri eha no imaha ishagathi yes ni ahai shagathi oguo haria oima thini wa ranking yake ri riu ti hwari hau hagi tondu isha ni hau oima tondu ni kihumo ekwambiriirie haria ahaisha yes iyo niyo meaning ya uguo kuhaiba gutire handu kurokira asa gutire handu kurokira na otoguo igua ndakwira ruthiomi ni ruthukie muno kwa muhiano ungiruthiriria indo ta chai tucietaga chai nona chai na ciugo ingi njega kuruthiriria ni kiugo ta shosho nona kugikinya kiugo shosho ni gikwirwo ch ni tuora nona toriu twagitua chocho noga ni mutamukiriru handu anyiri ma kiuga chocho ndigwiciria uguo niguo kuri no ndrenda turuthiririe chocho na shosho maundu ma meri ni tofauti muno ati ungikira hichino uria njugire riu ni wora in fact ungikira chocho ni undu umwe na he boga gikifoga gitambaga kia green kiriagwo ni uhindi gitagwo chocho chuchu riu kiu nikio kingitamukwo no gutire ritwa ria gikuyu ria gire gukorwo ri chocho
wekira H no imaje ya Gikuyu regire ukore shushu na ni hari susu good ni kuri ritwa shushu susu riu ya etare na kare yes tari uguo ni uguthie ugakora mundu ugwitwo shushu tau he muthuri njwe witagwo shushu wa tako kuria githunguri nona riu wona waigua ritwa shushu riu ukamenya na rio ritwa shushu ritire na kau ke iguru ritire kau ke iguru nona o ria gwirire uhuthiri wa maritwa magikuyu ukona he shushu na he shushu nona ugu he ritwa shushu na he shushu no tungihitie twikire chuchu riu ni tuora ritwa chuchu ritibatie gwikirwo H nona warikira ni wora na maritwa maingi muno magikuyu ni mathukitio ni gwikira H eno Nwanyita maritwa maingi muno magikuyu particularly maritwa maria mahuthagira I kana A ri ngetugire magekirwo E maria matagirwo gwikirwo H magekirwo H ugathi ugakora maritwa mau mothe ni mahingicana ni tondu wa gwikirwo kiria gitagirire gukorwo gigikirwo he ritwa ringi tungihutia hanini twarie uhoro wa kindu gigwitwo mori no twarie uhoro wa mori ya ng'ombe no twarie uhoro wa mori ya irigo Gikuyu ni kiaragia uhoro wa mori gikiaria uhoro wa muiretu at the same time no tuhuthire kindu gitagwo hasha ungikone irio uma ugae uhito irio tunini ndina kihoto gia kuga ni wa hasha na kungikorwo ni wakura wainama uguo ni tugaga riu ni ehashite ni hasha nona uguo ni kuhasha no kwina application tofauti kwina application nyingi uguo thiini wa ruthiomi ruru tukoragwo twina ruo ri ni tukoragwo tukihuthira ciugo na warega kuongerera kiugo kingiri wona waga kuongerera kiugo kingi ugakorwo ndumiriri ndina kinya irafatara uge kiugo na uge ndumiriri wongerere ciugo ingi nigetha uhote guteithanura tondu kiugo kiu gitina kinya gigiki na nikio kiragwo thima na niki gitumaga twarie uhoro wa ruthiomi rwitagwo ruthiomi ni tondu kiugo wona kiahuthirwo utangikorwo ugitauka na application area kiugo kiu kiahuthika ndungikurana ndeto iria ciario kwa muhiano wahota kwirwo una rukomo tiga kwirwo kiugo rukomo kungierwo una ndungiakurana ni atia kurerwo ni tondu kuna no wirwo une kigwa une muti une iru ndikana waigua tondu na ni nduthiriirie maita maingi muno ngona ungira mundu una iru maita maingi mundu ekaga atia aturagia maru nona kugwo kuna iru ni kwira mundu aikare thi kugwo ingikwira unairu ni njikare thi ogwo ndirakwira uikare thi ingikwira una rukomo ndirakwira warie in a coded language nigetha yes una rukomo una kigwa una ritho una ritho yes ogwo riu ha hena kiugo kuna na kiongererwo kiugo kingiri gikarehe meaning cia ngurani muno na ni ngwiciria ni urahota kuona hinda ndirari uhoro wa ruthiomi ni ndirona andu haha makinyandikira na no tuguthi turorete nginya haha uguo turona mundu akinyandikira kanjira twagirirwo kwandika bebe yajitie na M bembe kana BEBE bebe anogo tuika deka citu ni guthira kana fefe nona yes riu ni murutwo mwega ati ungeraga gwikira emu ino ni fefe kwa muhiano no twarie uhoro wa fefeta ne fefeta ndungikira emu riu hau
nona fefeta ndungiuga bebeta riu ngwicia nuraigua ruthiomi ura ruhana fefeta niguo no ukiandika kindu ta federa ndukwikira federa uguo hinda wekira emu irehaga tofauti koguo tugikira kiaria uhoro wa bebe no muhaka twikire emu tukiaria uhoro wa fire tutingikira emu tukiaria uhoro wa na ndui kufefeta kufefeta ni gwika atia ni kuria kindu kiumu ta iria riria wonaga ria mutu ukari fefeta ukaria ni tuga ni arafefeta ndigaza ungiakoria kana d kana ni huthikaga gikuyu-ini itari na eni gutiri handu on hamwe d ihuthikaga gikuyu-ini itari na eni na he muini wa inite akiaria uhoro wa d itari eni yes na ni ndimionaga muno thiini wa message andu makiandika d itari eni ukamenya ucio ni orite tondu thiini wa gikuyu hatiri handu d ihuthikaga itari na eni tariu ongo kwa muhiano urenda kwaria uhoro wa ndeia no muhaka wandike ndeia na turacokio ro haria tondu umuthi uyu ukoraga andu marenda kwandika ndeia ngona niguo ndeia whereas ritwa ukoraga thiini wa maundu handikitwo ndeia no ritwa riakuo ni ndeia yes ni nyingi korwo tuka hindio kana tukarora maundu ndio na ruginya mundu nginyandikire wagirire kwandika kufacia akandika ko va v tugire initially tugire thiini wa gikuyu tutihuthagira letter v gutiri handu tuhuthagira x gutiri handu tuhuthagira z gutiri handu tuhuthagira s gutiri handu tuhuthagira q kana p tutiri handu tuhuthagira letter l tutiri handu tuhuthagira letter f yes uguo gutiri handu turiuka twikire v orona hamwe niguo negaba hamu drona kejira areciragia ati ritwa Kenya riu raumite na gikamba riu manete gikamba ini ati wa kamba word kinya meaning Kenya na hamu droga ni turugukimwira kiri nyaga yo ni ndu na tutikumira tha ici we shall come to that nigetha tuge nyaga niki yes tondu wona totwe kwari uhoro wa nyaga tukari uhoro wa runyaga na manyaga maundu mau mothe nigetha tuone yetwo kiri nyaga niki nigetha andu macambagia mugikuyu makiari uhoro mugikuyu akiari uhoro wa ngai wa kiri nyaga ngai mwene nyaga makauga we shall come to that ndionete mundu ngiandikite niki kia etirwo nyoni tu agire gwitwo mwene mburi mwene ng'ombe we shall come to that yes ugo negalo muno mwiroreri ona muthikiriria turageria gwetha shama wa ruthiomi rwitu nganyiha muno ni njui ruriri rukwi andu ega muno no horo wa ruthiomi muthuri ta murugu wake mari ni muona thiini wa Facebook ni mundu muhekera thimo muno kia ruthiomi na ngetikira tu tondu ni njikarire njungu eno hutie ciugo cigana ona tungiheo program inya ni mwene nyaga no tuhutie ruthiomi hanini na nigetha tuhote gukinyokia riu nginya hindi ya mwene nyaga agagituhe kanya kangi ucio ni gitau wang'ang'a wa mathu muithiegeni wa mbare ya njano na nginya hindi ya mwene nyaga agatuhe nyaka gitakau njuge ni thayo wa mwene nyaga ni thayo muno makiria na nenda kina muno hwaini wa umuthi ni tondu wa gwithoma nitwagithoma muno makiria ona ni ndathoma ni njui onawe no athoma ngwiraga ni ndoka haho gurira ndaigua ni nderu tondu na ningenaga muno ni gukorwo onawe hau mucii ni wakorwo ukiruta kaundu tugukorwo tukira ruthiomi ona maritwa macio muranyandikira mukanjuria ritwa riri riakwa meaning yario kana gitau ni kuga atia Njoroge ni kuga atia ngwihoka ni tuguthi na mbere tukimenyaga maundu macio mothe we na ritwa riaku na tumenye wagirirwo gwita ucio muguranite kundu kumwe mwagire gwita na atia ona no ruthiomi yes ani thayo jetagwo gikuyu kairo wa maitha wa muriu na ndi thayo ngai witu akuhe utuku mwega uikare hau station ni ya Teta TV utheri wa ruriri tukaikunyeganyuka tukanyegenye mutambo tafarino ne coka goro muthenya wa kiumia thaa 10 cia hwaini ukorwo na utuku mwega no korwo na thayo